Ugo uhiki arataka gutiari committee kwa gutiari. Mbeca cio hiki ciumire ku? Ni nda finance. Ciothe? Uhiki waku ni warugamirire? Muhuthirie budget ya biara cigana? To ndingiririkana na almost toro ni nda support tuge almost kindu ni cia uthekire mbeca nyingi amwe na guthimira aciari ake nguo itiagire kindu 350 ndamutumira mbica mutumia ucio ukiria kende chati akinjira usitumie akimugweta ritwa riu ndikumugweta akigweta riu muthuriritwa usimutumie hiyo mabicha tena hiyo miguu yenye imekaa kama imekonda nataka miguu minono na matako ku Nuno anatoa umako we kwa bishop no kumuthaitha ndamuthaithirio kia komenani na niyo brogi na tiyo kiria ati niguo kiiko gitu nikumuthaitha ngomuthitha ni murwaru niguaga muno na ndari na peace of mind ni murwaru na peace of mind yara busukari we igoro gicagi nyomberi andakire ru na finance na kila kitu muiki ucio mena sisters yake makingira nyomba iyo makiurwa mbica na ngina ithe ndari yo mbica ingina na ithe na sisters yake makiuma athika makithie nginya gicagi na muiki ucio makiura mbica wine yakwa ya Facebook we oria ndiroka nga post mbica yakwa mwire tucio nake aroka ka post mbica wine yakwa kanuma Etheka muno murari wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi gunyitio gani muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe kwa kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Ngura guku ni mukawa mwega muno ukoragwo guku barabara-ini nene ya Thika Road. O haha mwena wa Ruiru na ni gukoragwo na kiharo ngikira magongona maku me mothe handu ngerehe ciana ciaku ithake handu nginya ungikorwo ugiuka team building na handu nginya ungikorwo ugiuka wihurukire nicio mwitaga staycation mahinda maya na no ukoragwo na B&Bs nicio cietagwo rumu mahinda-ini macio ma tene gungika guku no ukorwo ukirandi nginya na ndege parking ni nene kwina swimming pool maundu macio makire mothe no ngibatara gukorwo ukimenya maundu maya no ingire haria www.rainbowresort.com ukorwo ukimeki reservation yaku kana wigire mitambo-ini yao ya Facebook ukorwo kia namba ciao hau no ukorwo ukimahurira ni njitagwo Muhia wa Maingi na ni nyendete mana ukorwo gikurehera show njega show cia gukenia show cia gukueducate oro hamwe na nginya show cia mahunjio ni twi bururi witu mahinda maya kwina maundu maritu marako magithie na mbere andu matirenda stress andu marenda kindu mangithoma nakio kana momererie kana mongerere hinya na nikio gikoretwo hingithie na mbere gukumathira story igukorwo hihi nginya igigukenia muthenya wa muthi tucereirwo ku ni muiritu wakorirwo akirutaniria uria angiahotire kihiko giake kirugame ni akorirwo agifinance uhiki wake wi wothe aikorwo agiaka nyumba iria maikaraga na mundu ucio wake no muthia ni gwakorirwo kigia maundu mangi maritu mamukorire baria matumire kihiko giake gigakorwo gikirugama uguo ndugathire mitambo tuko tugithikiriria rugano ruru na nituga andu gakorwo ukijaji muno tondu umuthi ni rucio no no ninaikora rucio ni ukahanikirwo ni undu ucio but these situations o mundu ni wekore thiini wa situation tayo tondu ti kwenda gwake ni mundu ni wikora ekoraga uguo ndukanathikirire mundu na ndukanajaji mundu tondu utangihoya Ngai akuepushe na maundu ta macio no wikore gatagati ka maundu ta macio na now without much ado reke nyambe introduce mugeni witu ndiona ena to stick ons edia miroreri getheka muno with sister getheka muno uria urendorera uri njitagwa Njeni Muthoni na ndi muciari wa ciana igire nyumite kundu gwitagwa Thika no mucie gwitu gwa guciarirwa ni Embu kura ni kuo mugaga mantucha Meru Embu ti kuo Meru Embu ti Meru okay kwina na no weka wega ni kuria tondu andu aingi ndimeraga nyumite Embu makanjuria Meru Embu ti kwina Embu na Meru kwina Embu county na Meru county Meru ni kuo kuraihu Meru ni kuo kuraihu ni kuo gukuhiriirie kuria riua-ini northeastern arabu Embu nuko kwa mira Embu niko gukuiriria Kirinyaga okay wow riu ri karibu sana mitamboni thank you muno good to see you thank you looking good ni haria uraikara gutora makatora igua heho oroko kwina heho asante sawa Thika kohana atia gutire na uru no heho piu kwina heho piu Thika gutire na uru we nowe uhatire irio thiini waku no Ngai ni mwega wow riu ri rugano rwaku ni ruraihu
na ndi hari ukwenda twambiririe uko tuthikagiriria andu na ni nyendaga muno guthikiriria nikwenda ngorwo ati ni ciuria ndirakuria ki ngwenderu uko gitucira rugano no kiuria haria giokira ri ndigukorwo ngikiuria tondu ndi maitho-ini ma mwiroreri rugano roko rwana nyumite family ya ciana kenda na ndi wa gatandatu na nguli ndireretwo mucii wa andu etigiri Ngai na andu metikitie ni kuri Ngai ni muhonoku ndi muhonoku riu nenda tuikarite kuu mucii ndi munini ndiari munene uguo muno ciana iria turererwe nacio ndaiga ni ciana kenda no nie ndi wa gatandatu thutha wakwa kwina ciana 3 ni twakinyire andu ndi munini ndi class 4 my father twari pre-wedding ya ni twari na pre-wedding ya my cousin na ithi ni twathiaga kuu pre-wedding no the process ye ndi class 4 tu pre-wedding ya my cousin ni gwokire gicanjama tutamenyaga tondu ithi tiari akue kugituika ati my brother ni accused na manda mena ni akuzwa na manda ruma ifata na akinyitwa athie akaruta tai testimony na brother ongi uri avuatete munini uri runde thutha wake ni runi matotigire twikira as 4 na fanyu na brother baba witu na brother igiri ruma totiga no maka muturire ongi athire na mbere na ni ndonire muturire torari to na mamu muno na tondu kutwarirwo ciana igiri ciana andu atatu njera ndwari undu muthu kurime Rukuma ngithoma ngikinya form 3 ndakinya form 3 ye nenda kuna mundu wokire na kugicagi akenjuria kana no nyende guthie guthomera gwake na njikarage gwake na tugitikania na ari mutumia mwega wa kanitha au nio muturire wako wanjirie ri riu ngiona turu ni turai my mom bande nie reke thie ndigia ciange muciiri acirume thutha wakwa nigu mamu ndagakorwo na mirigo maingi baba wanyu ri na brother ciaku ri mathi matiacokire ni my brother cio munini ni acokire na my father ni aracokire after 20 years ohirwo miaka 20 muko ndatuirirwa ana ndoirwo na nderirwo ni miaka igana no riu aikarire oguo igotirikio na ndare na maitia othiru okire atare na inya land bed na ithuĩ riu na pore na kanyamu haha gakugia na kanyeki kaingira haha ni kauma haya ni tuthie no wambiriria muturire na mutumia uria ni ndanjiria muturire na mutumia uria ni anjoire wega ta mwana wake othunda anjoire ta hosinga na pando ta mwana wake ta mwiritu wake ora mukuru tondu kwari na ciana igiri akenjira thomere kou ambugire kigeranio na kosiria ngwenda gwika ni ekuhota kundethereria na niguo ekire na ndiko uwe after kurikia wira ni ambukire kigeranio na ngika na Ngai akindethia ngithoma ICD education na alafu ndiko uwe ndiari limited no ni anjitekagiria nginya guthie wira woneka wa nanja anakorwo ti wira ucio thomerete kana wira ungi na Ngai ni endethirie ni ndahotire gusave mbeca ciakwa na alafu airitu ame thutha wakwa amwe ni ndahotete kumatetheria aria ingi ahotire ki mathomo-ini riu ngiuma ndaikara kuu gwake kuma 2010 11 12 akinjira atiriri riu ciana ciake ni nene riu at least ni nene na nene no tariu kuthie kurora muturire ongi riu tondu matuko no marathie na mbere mweheranirwo kuma au ni ndathiire kundu gwitagwo witethie ni kuo ndonire wira riu ni ndandikirwo ni a certain person wira-ini wake akinyandika ni ndahotete gwicokaniriria ni ndari na kindu ni ngieta giakwa ndi muiritu koguo ndiadipendaga na mundu o wothe ndadipendaga na Ngai na kiria ndecivirite riu kuma au tugithie ngiona wira ungi riu kuu kwandikwa ni mundu anaguo ndwari muru na mundu ucio ciari mwega Ngai amurathime ari no the process ndakinya witethie ndaikara witethie ni 2013 riu tondu ndoka witethie kindu 2012 mwiso riu 2013 ndona wira uyu riu ndi the process aria ndaikaraga ngiuma guo ngithie kanitha na ngithie wira-ini
ni twacemanirie na mwanake twacemanirie na mwanake akenjira we ararikirie githomo kia NYS na kwenda yani raicio ndari mbona ndari wira no kenia etikitie Ngai no ni arenda kuikania na akenjira miaka yake na nginya oti wake ni ukinyite wa gutuika muthuri riu the process ana ndia muriria atiriri kana ipo yani gutuika takira riu tondu andu aingi ni ma advice mundu atiriri ati ni wega kwanjia na mwanake ethi omwinu akorwo ndari noti na matana kiiko na na wendo thiini wake riu kuma au tukianjia riu courtship 2013 yothe tukirikia courtship twarikia courtship tutanathie na mbere muno ni twatuire itua ria guthie kwa mucie kuona aciari yake twike introduction riu ya marriage mwanake ni muhonoku ena kionoko vio na ni etigirite Ngai ari muhonoku vio athiaka wa kanitha ari wa kanitha vio ni athiaga kanitha tondu twananire kanitha no riu tukiona nae aikaraga kwa sister yake amuhustite riu ngiona atiriri ni maoni makwa instant aikaraga kwa sister yake tuna limitation ya kuonana akwa turacemania kundu tauni tondu muri ao no kumutengisemania gwake kana muthigo wakwa akinjira ndimutethererie ndimutethererie at least one nyumba agure athame ona ahote gukombora nyumba tondu twaikara ni onete wira wa private wa walimu na matiari wa on that time gutiari mbeca njega tingia vondi kuria nyumba koguo njene ndimwikire ndimukombora nyumba mwanake na bia ciaku na mbeca ciakwa tabe tutige hanini kure ni ari ke NYS kana hindi no muraikana ari ni guthoma arathoma kana ni arikirie NYS course no ndari na wira moria muhuthagira bia ciaku okay ndari na wira no yenda sevete na kuria na basi ni ndirio wira ndi stable na ndi mwire tu yani ndina maundu maingi ndira vondi maundu makwa riu ni kumukomborera ni kumukomborera enda mukomborera nyumba kundu gwita kwa kiganjo witethie yani kiganjo thika na ni riu ndari witethie muikaranie asa tutiaikaranirio mundu aikarire gwake ni ndiwitethie nake kiganjo we how kuna sense dust gutiri undu ingionire muru tondu kei ari monoku arabu giunjio kiria ayanaganagia matuini we na no amukombora nyumba arabu ni onanagia tha nyingi muno yani tarundi brother wa kanitha ni akwiraga atia yani akanjira no tha ici ethe ni tukurugama na tukuthie na arabu ari na tha nyingi tarundi murwaru ni aratuika concern muno yani ngona atiriri rumeciria-ini makwa na mionere yakwa ya maundu ngona ati turu ni oyete na ndi moyo na ni ndario moi no korwo mundu uyu ni mbeca atari korwo na mbeca maundu no marugame mamucie tondu obviously no mwanake na ni ndirio muiritu ina vingo nda na miaka 21 riu ngiona atiriri ni arayopu ya kuthie na mbere tiga ni mbeca atari ugikiuma na brother ngiuma na brother uyu riu twarikia dating twathi introduction kwao tugiko ni twatuire yani itua ria guthie kwa mucie kumenya tondu kwa kwari kunene muno ni kunene reke njuge ni kunene no reke ndige kugweta ni turaibu iriko twathi kwao introduction ni ndakorire kwao yani gutire nyumba tutiari tuthie na tucoke ni ndairwo gwa gukoma different room na gwa yani gwa shosho wao nyumba no ni different room nikuo twakomire riu ngimuria atiriri muthenya uyu ungi gwakia ngimuria niki kiratuma yani wewe tayari kuikania ndireciragia atiriri ni mbeca utari no at least ati nginya ciari aku ni mahotete gugwakira turakoma kwa shosho wao akenjira atiriri ni tigirire kunjira kwa mucie gutire nyumba na ndahotete gwaka niguo ndikaigue uru yani kana ndikamurege tondu nionete tayari kuthie na mbere nani riu the process rucini nio ndamuragia oro ucio arabu nginya aciari aitu riu vingo iyo aria mathainirwo nyumba iria mari nayo ni ainamite aria akui
yari akuä kågwa nikio mwakomire gwa cucu nikuo gwakomire gwa cucu na rabu anere akuä nyomba ya kågwa ndångä koma gwa aciari kũringana na mira ciao yani mwanake nona rĩu ndangĩhota gũkoma gwa aciari ndangĩkoma nyũmba ya aciari rĩu nĩkĩo twathiire gũkoma gwa cucu wao rĩu twacoka rĩu kwao mũciĩ tũtanacoka nĩ kwarĩ na ng'ombe ĩmwe tu nĩo marĩithagia ng'ombe ĩmwe tu yani ndama gacaũ yani gĩcaũ kĩnene yo yarĩ ĩmwe no yarĩ nene rĩu akĩnjĩra atĩ nĩarĩithagio nĩ othe nginya cũcũ wao yo rĩ ya ng'ina na ithatũ nĩo me kũu mũciĩ marĩ kũu mũciĩ yani rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ despite maũndũ mamwe mothe we ndũrĩ nyũmba na ndũrĩ kĩndũ ndingĩkũmena tondũ no tuĩte tũgoka mũciĩ no arabu rĩu ũrĩ wa kũthiĩ gwitũ kũmenya mũciĩ na no mwaka wĩke effort at least nyone onawe nĩ ũrageria na andũ anyu matake part rĩu akĩnjĩra marĩkanĩra na aciari ake mendie ng'ombe ĩyo tondũ gũtiarĩ na otherwise makĩendia ng'ombe ĩyo tũkĩhota rĩu gũthiĩ gwitũ rĩu ũmenye vingo ĩyo my father prison na nĩkuo arĩ rĩu thaa ici yani vingo ĩyo nĩkuo arĩ no thaa ici nĩ aumire after 20 years rĩu twathiĩ kuona baba kamĩtĩ nĩ atũtaragĩria ũrĩa tũgwĩka na brother arĩa marĩ mũciĩ vingo ĩyo ũrĩa mũnene na mayango agĩthiĩ agĩtwara tũthiĩ mũciĩ tũmenye na tuoyo iki na matigetĩkĩre gũtuima na rĩu thutha wa kwendia ng'ombe ĩyo no mwico mwanake ona wĩra tondũ ndegũtũra atarĩ wĩra tũgacoka yani tũgacoka rĩu na kũu mũciĩ agacoka arĩ kĩndũ kĩrĩa gwĩtua na korwo ti kĩndũ kĩnene no baba ndagatũingĩrĩrie mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tũthiaga na mbere na mũtũrĩre noguo nĩguo twekire nĩ mendirie ng'ombe na tũkĩnathiĩ gwitũ mũciĩ makĩnamenya mũciĩ ithe wao nĩ mathiĩre na brother yake na makĩnamenya mũciĩ arabu in the process rĩu agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ kuma mũciĩ rĩu nĩ akaigua ũrĩ ũndũ mũru mũno na wĩna gĩconoko ũiki ũgĩkinya no ikiwa ũgĩkinya tũkorwo tũtirĩ na nyũmba ndarĩ na nyũmba mũciĩ yani ithuĩ tũtirĩ na nyũmba mũciĩ nĩ wega akorwo ndĩ na mbeca tondũ nĩyo ndĩ nacio nĩyo nĩ ndiamũithaga nĩyo ndĩ na mbeca akaunti-inĩ ndĩmũtethererie gwaka nyũmba ĩrĩa twathiĩ gĩcagi ĩrĩa tũrĩkaraga no tondũ nĩ twatuĩte itua rĩa gwĩkara gũkũ rĩu ĩtethie Thĩka ngĩmũteithia niĩ ngĩruta mbeca akaunti ngĩaka rĩu twĩ akuĩ gwĩka ũhiki ũkĩruta mbeca akaunti-inĩ yaku ũgĩaka rĩu kwao gĩcagi kwao mũciĩ no wambire kũhoya advice ũtanaka ndiaoire advice kwaria ma gũtirĩ mũndũ nĩngĩaoire advice tondũ niĩ ndoraga no mũciĩ ndĩraka nginya andũ aitũ matiamenyire kana nĩ ndekire ũguo ona nĩ gwaku ũraka ndonaga rĩu nĩ mũciĩ ndĩraka alafu baadaye twithe process ya gwaka nyũmba tukiona tondũ nyũmba yahota gũikara mũno ĩtarĩkĩte tũthiĩ na mbere no ikirũ tondũ nĩ twandĩte kĩndũ almost wanunya na kĩndũ twakinya 2014 August na nyũmba ndĩrĩ ndarĩka rĩu tukiona reke tũthiĩ na mbere na mĩbango ya ũhiki of which ũhiki ũyũ twetana committee andũ kwao mũciĩ gũtiathiaga gwa committee kwao mũciĩ niĩ ndiamenyaga thĩna warĩ kĩ kĩanjĩraga atĩrĩrĩ aciari ake nĩ metanire committee no andũ aneiba matiroka rĩu au nĩyo ndagĩre na question makangĩrigwo atĩrĩrĩ mũciĩ mwega andũ mangĩkorwo mategwĩka ũhiki yani matekwenda gũka committee nĩkĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ ka matathiaga ĩka nĩkĩ niĩ ndiendire gũ complain alafu tũkĩanjia rĩu tũgĩka committee no ĩrĩa yacangagia mũno nĩ arata akwa kanitha youth na whatever acio nĩo macangigire mũno alafu niĩ nĩ ndebangĩte rĩu no menya rĩu nginya tũgĩka ũhiki augaga atĩrĩrĩ nĩ gũcokia nĩ tathirĩ nĩ gũcokia agacokia nginya effort icio ndĩreka nginya gwaka nyũmba ĩyo nĩyo yarĩ yani iyo niyo yarĩ mĩbango yake nĩ akanjokeria ona wĩra ũguo ihinda rĩrĩ rĩothe ndarona wĩra ndarĩ arona wĩra bando nĩ ethaga tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa akoragwo erirĩrĩtie na ngoro yake yothe no ũrĩkinya na niĩ ndamumagĩria na niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ arĩkinya ndakamake wĩra ũrĩkũ hihi rĩu nĩonire wĩra rĩu nona tweka atĩ
twa oiki wareka in the process nyumba yaku ikureka twaikara kindu ta mieri 7 inana ugu nionire wira okay alafu in the process umenya riu ni twamuvu nyumba nene no ni ndirari a lot of bill twambe tucoke thutha tuthie tureka uhiki tuma haria committee-ini aja tuma committee ni riu ni twathi na mbere na committee na committee ndia rutaga mbeca nyingi vingo kanitha uria twari munene ati alafu andu aingi matiari noti no ni riu ndari na mbeca riu tutiagia gandu muno alafu marafiki yakwa nginya mawaka meti na arata kwai ni mahotire kunjangira na kore tiari mbeca nyingi ni ciekire kaundu no riu kendari na arata onake arata ake kuri onete thukuru wa private kuthomithia yani mali yakwa fingo yo 2014 kindu 5,000 uguo na mati kwa ingwa thukuru matiko riu wona vingo ukukora ta mieri 3 gutire kindu monete riu aratake matiare na gia komwe in short uguo uhiki aratake gutiare committee kwa gutiare mbeca cio hiki ciumire ku ni ninda finance ciothe uhiki waku ni warugamirire mahuthire budget ya mbeca cigana to ndingirire kana no almost tono ni nda support tuge almost kindu ni cia uthekire mbeca nyingi amwe na guthimira aciari yake nguo itiagire kindu 350 kuma muhuko waku we uhiki ni ugwikwo uhiki ni ugwikwa 2014 August na ni tweka iki na alafu ni tweka iki na alafu kindu ta mieri 7 inana nionire wira ngania mutethirie akina thie recruitment ya wira uria aturite ririritie na wira ucio ni athire akina ageretie maita 6 alafu ni anjiraga atiriri ndakinyia rita ria 7 wira uyu ndingio wale gitondu miaka yakwe gukorwa imithiru no ni ndamumiririe na ngimwira atiriri we itikia wira uyu ni rira 7 itikia ngai no ukuoneka okay na ngai ni amutethiria atukithiri recruitment na maoya na whatever yani riu ngai ni amutethiria akiona wira riu thutha wa mieri 7 ruto yamwe runi athi wira ni ndathire na mbere na kurikia nyumba itu riu gicagi ya kuria gicagi tondu ni ndithika no ndiratumira ngina mbeca ake athi na mbere na kurikia gwikira thitima kugura ite na furniture indo ta icio na ni twathiaga na mbere wega na ngina ni anjaragiria wega pio na nginya tondu twathie introduction ni mami wao ni anjirire gutire matiri mwana kiongi aciangire airetu atheri koguo ni maraturite metererete muno mwanake wao wagie mucie riu athie training ni andigite fingo ndari pregnant ya mieri 3 no ni atigite ina complication nyingi muno after kuthie training ani na wiki imwe ni nda miscarriage pregnant yo pole na ni amenyire kila kitu alafu riu ngimwira atire tondu ithiu gutiri andu aitu methika ni twaritie nake na thimu tondu kuma maya kwa thimu on time yani matia kwa thimu continuous na ndwetikiritwe ni gukorwo wina thimu akenjira atiriri wathi thibitari tondu ndenjo wina mbeca wire sister yakwa rucio riu wikaraga guku thika witethie wire sister yakwa oki akurire thibitari umwe mbeca ciaku akurire tondu riu andu a thibitari matingi gutrust matakoreta kurorona ngimwira tu ni sawa muthenya wa kuma thibitari sister yake ndamurira na ngimwira mathaa maria abati ni kuruta thibitari thimu yake yatuikire mtenja sister yake dino thimu yake yatuikire mtenja alafu nie ngiuka atiriri tondu nyuma na mbeca ngari ndethetie ndi na mbeca na alafu ndino tiani ucio anamperetia ati mauma mandire ni nyuma ndie na mbeca ciako no andu akanitha ni mokire muthenya ucio ndaumaga thibitari ngimae mbeca makindira mathukiuma thibitari na makindwara mucii Ndudu thosio ngemuria atiriri ni kaniendire kumenya gitumi ngira gitumire sister yake aorerie thimu akenjira ni akomenya alafu no menya runde wiki alafu kuma ndagia miscarriage ni ndagire na thina munene muno wa mugongo thina wangire for long time kendo 3.5 ina ni ndaikarire vingo yo itari mwana first born Thondoge kama thabu mwana uria ndi nake ena miaka 7 na thutha wa iki abati ni korona miaka 10 kana 9 no ngai ni no mwega thino cio wangire no wathirire mbeca nyingi muno no ni twathiaga ru the process ya kiuma training ni okire
na alafu ne riu vingwa ya bindire riu avuta miskale njingoro na usinga to ndia utanginya ko oranguo ona ndagitari ni iranjira ndikagie mugongo cio tondu wata kundera complication nginya ngakinya ndunjage mwana tondu mugongo niguo nyitagirira nginya pregnant riu ya bindire nyandike out singa no nindaraga thanga tondu vingo ndari na mbeca cia ho singa riu ngimwandika tokoro twinake nyumba na alafu umenye riu wira ndi naguo ndirenda gutiga tondu riu ni ndirateki kiambiru ciothe na nyombera turaikara riu ngioga kava wega tondu nginya mbeca iria ndasave ta bado tio thiru reke nyandike muiritu wa wira andethagia instead ya gutina ngiruta mawira maingi na kuranguo na whatever riu athie training akiuma training sister yake ni okire akinyandikira message sister yake ri muthenya wa mbere wa muthuri kuma training akenjera kwao matikoragwo metigithio ngina matitamburitio ikithaini wa family yao ni message yanyandikira na ni riwa nyandikira message ndamurira thimu ndamuria atiriri kakwino ikiwingi ule kwa tigoria wekirwe akenjera atiriri nigukwira ndakwira na wigwo guo ndakwira arabu rungi ninge bondera message yo muthuri akengemuria atiriri nyi ndira understand message yo ndageria kumurira sister yaku thimu tamurie gitumi kira kiratuma anyandikire message ati kwa matieteketio ikine mutitamburitio iki akenjera we niye kumuria although ngeni sister amurie no kenda muririe yani ndamuririe ndo tocio ruge twika ni moka riu no training ni mae gwa kindu ta off ya guka mucie gwikara tondu ni maikarite training muno assistants yake na ngina makiuga ati ni meguka riu ngethi ni maroka kungethia ni of which ni njikarite ngitura kwa ndimbo kwa mieri 10 na matire moka ni ndieregire ni mokire nginya mundu mani ari okuo ngethine na ndirona akiurue ni kianumire ni ngiassume magioka magigethania alafu mwanake ni apostio wira riu uyu muthuri akipostio wira kundu kunene apostio wira kundu kunene agithie alafu nindathiaga gucera ndona time ndathie gucera ngona akanjira ati mundu uci wake ni ararethina ati ndendaga ageni ndendaga ageni kou no menye riu ati ndi mutumia wake riu ngimuria ati ndendire gukinyira niki kiratuma ati gutuike ati mundu ucio uyu ndaretikira ageni mutumia wa mundu oke ngethi ngimwira atiriri ni ukunjitikiria njarie na mundu ucio waku ndimumenyithie yani menye gitumi kinene gia gutuma ndakendi ageni guko niki akinjira atiriri ati gutiuma na thina munene ni gwiciria areciriria ndendaga Negwiciria areciria riu muthuri negwiciria areciria mundu ucio wake ndendaga ageni moke kou ruru nda insist ni ngwenda kumenya gitumi riu maundu mau magithira alafu kuwa postiro tundu gwai kunene na thika ni twavangite maendie itu tugucetu thika ni aikalakaraga alafu ani na kindu ta miaka itatu yani no ni arathie agoka aewa rutha agoka tu gutiri na icio otho riu auma wira ndathie na mbere gutake responsibility uria ndatekete atari wira ni onire wira ni ararihwo na responsibility nowe ni ndirateki na ndiraigua wega kana honire na vingo yo ndiraigua wega pandu no ndiraigua ni mugongo na ndinao singara ni ndirari ao singara ngalia nyumba na tumikithe matawasi aranjira musara wake ti munene na ndongi otama njukumu alafu nuna kuwa thi training na ningwita miriko yake yothe akwa ni ngasi yathira akwa ni irio ni ndiragora nginya ena kou training riu ndu twaikara nona riu ndere ndathinga cena nako ani ngiuga atiriri ndirithiaga gucera biu tondu ndire na mundu ungi njui no inwe muthu no muthuri alafu riu agikinya ndo kindu ta miaka itatu yathira riu wira-ini aya warutha riu araikara nako riu ndaroka riu guku mucii ahe rutha ndekuinuka araikara nako akanjira atiriri wira ni muingi muno nako nikio gitumia taroka riu ngira ngai atiri ndira kumenya reality ya maundu maya yani ndira kumenya mavio ya maundu maya kira gitumaga aya warutha indagoke rimwe njikarite ndi wira-ini ni ndaurirwe thimu ni mundu
Muiretu akinjira atiriri we wita ni njitagwo atia ngimwira njitagwo Muthoni akinjuria atiriri ukorwo wi muiku ngimwira ii akinjuria uikite ku ngimwira ni ndienda ciuria nyingi wambe unjira gitumi kira kiratuma unjurie tondu ro wina namba yakwa no bati ni kunjira atiriri no urira mundu thimu taramenya no akinjira atiriri ni ndenda tumenyane ngimwira ni gutiri undu ungi ninge kumenyithia oro wakwa tigo uguo ndakwira njitagwa Jane Muthoni na ngoragwa Thika akinjuria kana atiriri no mundu wetagwa fulani riu ritwa ria muthuri ngimwira ni ndimui akinjuria atiriri no kuri we ngimwira atiriri ni muthuri akinjira atiriri ndige wana ngimwira ndige wana ningina ndakwira ma akinjira atiriri ingira WhatsApp ni ngira WhatsApp ndengira WhatsApp we ngikora ndumirite mbica mena mundu ungi matari nguo muthuri mena yani muiretu uyu andumira mbica ya muthuri mena mundu ungi matari nguo muthuri waku alafu riu nie mundu ene kumumenya ndimoi pio alafu riu ngimwara atiriri ni ngiasiumu alafu mbica icio ni ndaikari nacio vorongu muno nginya ngioya ngaithi yakwa ndikona nginya ni ndendete mundu anjikira laptop ule ndiari laptop usige ndisige riu ngiuka atiriri nona nindakinyite ando ngona vio mundu ni macenjetie o kamucie nginya mundu maurire ndarenda ni murwaru yani na vingwa yoe umenye totiri mwana ni murwaru kana ni kwirwarithia ndacokira kumenya ni kwirwarithia alafu baadaye ru arahe pressure akanjira atiriri njikareta kindu miaka 3 na kindu itari mwana akanjira atiriri aciari yake ni marauga ati ni marenda mwana ngimwira atiriri aciari atakiri o methaga mwana ni Ngai yenaga mwana na Ngai ayana mwana ekuitukira nie na ekuitukira kuri we akiona atiriri ni riu nindakinya ndo na ni ndiraria tondu tene ndiramwarageria na njikate kana nindiretikigira matokeo ngimwira mwana itukagira ndweri ni kana wera labu no koretwo kimenya wega pio ngoretwo ndina icio ya mugongo na nirangia muno nie na gutiri muthenya no mutwa nathie kwetha mwana nawe thibitari ati nikwaga twagite mwana alafu riu atanathie thukuru kwina proti yango yake atwirite atiriri ni aremererwa ni kuria mbroti iyo yari andu aria makoragwa yani iri ya groups ango riu arite mbeca nini mingina na yani brother ya mami wake tondu kwa makoragwa marieri arite mbeca nini agitwira atiriri Muthoni no korwo wina mbeca kana no mukorwo mwina mbeca ngo yake ari straight forward na ndiramucokeria ngatho uria guothi akoragwo no mote kuria mbroti ino yani yatina ngua ikandikwa maritwa menyu title na akimuhurira na akie thimu yani ngo yake uguo niguo arauga ngimwira ni sawa alafu ni ndari na mbeca iria ndacivite agitwira atiriri akinjuria ugutuma thimu-ini yakwa kana ugutuma thimu-ini ukuona atia akinjira atiriri ngimwira atiriri reke tundume thimu-ini ngimutumira tukithie ndiatumire mbeca ciothe muthenya ucio no tukithie na mbere na kuria broti iyo nginya vingura taito ciaumire ru taito ikiuma ni akoretwo aurwa turanziva muthuri akikuiriria na gukwa ngocio riu akoragwa akinjira atiriri ango riu akiurira taito ciauma akinjira atiriri ugwika uguo Muthoni unengera muthuri kivande giaku na document iyo ngimwe kivande giaku tondu taito ni ciauma broti yaku igutinangua mwandikwo twandikwe maritwa maitu turieri mukwandikwo murieri mbeca no warutire ni ndarutire no ukiuga mwandikwo muri nyueri ni ndiare na thina wa kwandikwa turieri tondu ndari na vicha na ndari na bata na geiko we no wonete kiko yaku ni guthie kunene biyo riu tukithie ndamwe kivande athira ni ndiwe angondorire kivande na ndiramenya orire kivande kia muthuri riu angweciririe atiriri ni agreement twinayo ati ndauga atiriri andikwa ariwe tondu nake nionaga ndiramutrustite muno yani akiuga andikwa ariwe yani riu ndamwe kivande ni taito yoka na ndinacugurika tondu ndari mbica wira-ini arabu noguo mwiri ni urangia vingwe ngiona atiriri taito yoka tondu yokire Thika ndonire andikwa ritwa ria muthuri riri theri riri mwe ngimuria atiriri ni ndirona taito yandikithwo ritwa riaku ri theri of which ni ndakwere kivande akinjira atiriri ndikamake tondu kindu giakwa ni giake na giakwa ni gia
nĩ gĩaku nĩ gĩake yani kindu giakwa nĩ gĩake na gĩake nĩ gĩakwa what's mine is yours and what's yours is mine ngemuria atiriri na hii rucio ni kiapura nju mimi hakuna kitu yako yenye nimeandikwa niguo ndamuririe tondu riu nona ni ndaruta mbeca no wandikitwe na arabu na ni ndaruta mbeca no wandikitwe no ni gutire kindu giaku na kimwe nyandikitwe akenjira atiriri ndige maundu macio ngemwira atiriri asa ni no nyende gucenjia akenjira atiriri ndukiethe mbeca ucenjie ngemwira tondu no wandikithirie no bati kunjethera mbeca riu tondu riu stable arabu maundu mamwe kenala tamora yani twateaniria maundu mau arabu the process riu tukithie na mbere riu 2017 ngania turathimira agitwa mwana wa kai riu nitwagia na mwana twatuika aciari riu na riu bando no ndirathie na mbere na majukumu gwika uria njikaga kawaida ngaria ndi wiki kia kenda koragwa mbeca ati muzara wake ndokoragwo imunene ndazokira kumenya atiriri ni maeni ni kwenia enagia tabiruga hanini hindi no munagerera maundu maya mothe ri ni kunjirite ni mundu wa kanitha ajari mundu wa kanitha ngasi muona ni agutwarite kanitha ni andwarite kanitha wagagwiciria niki ugerie ku mu address through mutungatiri through aciari yake ni tugukinya okay sawa riu na twagia mwana riu ngona riu nieni nirenginya mwaka ndaroka mucie riu ndekuinuka riu ngenda gukonivamu na kumenya riale tondu ni andu turazivalia mbire na kuria ndatomagirwo mbica ngenda gukonivamu niki gitumi kiratoma riu ndagoke riu ngithie nginya wira-ini riu kuria ndutaga wira mbicire ni wakinyirire kwenda kumenya ni ciao ndisigite guthimo-ini tondu riu ndoka ngimuria aranjia kurira akarira akauga ati ndararia yani ari mundu uria utangimuria kiuria muri atatu kwina na third party ni egukwariria no ungimuria atiriri aba namba kunaenda jikende egugucokeria ni kurira kurira yani ni ndete tusimba de tuingie muno twa wana in short riu ndicigetio au tondu nona riu arabu riu naku athiere riu ni aranina nginya mieri ina riu ndari aroka aranina riu nginya mwaka riu ngiona atiriri ai gutire na hope riu ni gutuike ni aremetwo ni kuitha character riu iria aithaga riu ithe 2017 twagia mwana 2018 twaikarangia ciumaga muno riu 2018 ndaroka mucie 2019 ndona atiriri riu ndaroka arabuoka aracati na video call 2019 riu oka mucie aracati na video call ndi yau arabu ndahituka agekira analysis cia mubira cia Champions League kana Premier League riu ngirigwatire mundu makarangu atia ndirona wega biu na maitho makwa aracati na video call arabu ni ndahituka agekira analysis cia mubira kana agekira bleaching ana agekira mujianirire biu agekira kihunjio arabu ndakora ni mundu maracati nake riu nona maronania video call aka assume akapointera yani akorotera mundu ucio nie akamuonia arabu akacoka akaria video call agekira kihunjio the preparation of the coming of Messiah riu ngiasimu riu 2019 ngiona atiriri giki gikoru ni gikunjuraga biu riu arabu rumenye gwitu mucie gutire mundu ndirera orwa maundu bendiragerera gutire mundu wikani ndamwakire niwona ndiriri there Messiah cia coming of the Messiah cia coming of the Messiah tondu wamukora agicati na mundu karakiaria na mundu riu yo 2019 ngimwira atiriri ani na mieri kadhaa tokite au akwi mwaka ngimwira andethie na thimu yake ena kindu nenda gukonfirm ndaririkana video iria ndatumira ndi moiretu uria ndiriona cio na njigite thimu-ini akienda kurega akiana tararega na kundethia na thimu yake ngimwira ndikie thimu tu ningo gucokiria ndi ndi muutagia na ni njikarite for long te komiutie tondu ningo turastete akie thimu othoe ni ambite kurega ae thimu ngiona mauretwe mbica menjaga mena mundu riu ngiurira bishop uria watunyitanithirio iki mundu uyu no uria watumeirwo mbica iria oca uyu ni ungi riu uyu ni ungi menake riu mbica mahuritwo magika atia manyitanite ari matari nguo ena vest na alafu riu ni aroneka ni mukenu muno riu cuga mami utondu ari over 40
ari mundu mukuru kumukira ari mundu mukuru wa bavoti Lewe ngiurira bishop we agu akigua ga bishop ndo nindakoretwo ngimwe icio alafu anake akaigua tarano ga bishop ngimwe namba akinjuria ngimorira thimo ngimwira atere bishop gutirathiwe kana gutirathiwe ona nini akinjuria neke ngigeria kumweresea alafu akinjira atere ndimwe kana ya ndimwe thimu ngimwe thimu akiruga ati nimukota go kana Nairobi akiuga ni tuguthie go kana ni tukota guthie Nairobi o muthenya ucio kiroko tugithie Nairobi bingo amenye twina kana kau kamwe tugithie Nairobi riu nie ngitwara yani mateta mako maria ndatwarite kwi mutungatiri kwi bishop ucio alafu nake akiruga uge thina wake ni uriku akiuga ndie na thina uria naguo ni gukorwo ati nie ndirenda akorwo akiri na waka meti mairitu alafu ndona mbisa icio thimu-ini yake ni amiuragire niguo either evidence ndamenya kandi na ingi bando ile cia tene akimibunjania yothe na thimu kwanja no nie ndagurite ona thimu nayo amugurire ni ndagurite ndaumite agurite thimu ni tondu akoraga ndi na igire kana imwe akoya imwe na alafu no nie ndagurite thimu iyo karuta wira uriku ni iria ndarutaga cia ICD na whatever ni ndirasave alafu gukuru ndo akandira wa kindu mucara wa 10,000 vingo yo ni tene nurahota gusave na alafu nduri mwanangi ndurathie kiravu nduranywa enjoy ni uremenya riu kugu ni urahota gwicokaniriria riu akiuraga thimu either evidence riu ni ndamenyerete kumutwara kesi nyingi ngamwitira pastor apart from bishop ndetete pastor ingi kadhaa tukaraniria kero atiriri akurwa kanenda batana mucie otwathie kesi akarira twathie kesi ni kondararina twathie kwi bishop athiete rua athiete kurira ndiramenya ndina mbica iria cia tene ndicigite kindu ta miaka iri na ndiramwira undu alafu riu airire bishop aurua maitia makwa ni mariko augire nie gutini maitia nyonete na mwate ni ndiendete andu ao andu akwao andu akwa ndimendete harabu bishop akimuria atiriri kesi ni yaku na Jane rumondo mandu anyu ni omanya ni ndioi marokira ko ni ndiramenya kana ko Jane ni endete andu kana narabu andu akwa anyue mekomenda muthoni ni undu waku we mwenyewe wamonia ni wendete muthoni ni mekomwenda wamonia muthoni ni moru ni mekomumena koguo kesi ni maundu manyu muriere tondu Jeni arema kunena arema andu wanyu niguo bishop amwirire akiuga we ndiendaga kono makiaria na mundu wa wira-ini ati nyendaga phone book yake korwo na romia theri uguo niguo turaitaniria na alafu ndera bishop ni ngeretie kumunyita maita maingi muno ena via si outside arabu kanyumba keni araturwa ni mwire ndukamutie maundu morire na wote bake ni arwarire kuma tene yani akiuga ke yani ndiraigua wega na ndiraigua na peace of mind rugutugo ndathie ko mutwara kwa bishop buro peace of mind iraganike na still thutha wa mbisa ici what next riu thimu yake no menya riu ni oragire ndiri na screen koguo gutira andu tungiruta mbica alafu on the top of that ndamwetia thimu ndathira sitting room ndiramenya kana mbica icio ciaga ndi ciurite mbica thimu-ini yakwa mbere oragite koguo ndi na mbica maita meri iria cia tene na ici riu na ni andu tofauti tuthi kwa bishop riu orua thina wake akiuga unajua huyu mwanamke anipia stress sana akiuga atere bishop akimwira atere si ni Njeri mwenye ulipenda na wazazi wako akasema anampenda na ninakumbuka vizuri ukitubea history venye Njeri amekukubali bila kasi na ukasema vizuri sana na shukuru Mungu tatu eri atere Njeri athokira ko niguo giko gigithira tukamenya Njeri akanonana akirira akianjia kurira riu abire kurira kianjia kurira arira vio akiuga ni ndiramwigirira maundu moru na ni ararigire ti ati ni ndemwigirira nginya mondo tari na evidence nginya mondo mako orerwa thimu akirira akioya Bible akioya moko na iguru agiukiriria ekosoya nginya na Bible arasoya nginya na Bible harabu ni bandaye ni kuyukirwa ngeruta thimu mbica ciakwa na iria ndaorete mbica ngige na metha-ini ndorithetie mwena wa bishop acione riu alafu ngimuria atiriri ngiuria bishop tandorera uyu ni muthuri wakwa kani ndiraitia maitho tono ndikuringana ndi ararira na gukiria Bible ni aririte maita maingi riu ni ndirarigwa maniki ni ndina thina kana niwe bishop akiona mbica icio
Bishop bwana ndaririe ringi Bishop bwanje anjitire ndi wiki akenjera atiriri imagine nje ni pole tondo nie ndorete ngwigirete mentie no menya ni uraria muno mwathi njui kana kukora karia la kora karia gatuka ni uraria muno nake okagakira akondeka enda sympathy nyingi muno tondo ke oru atiriri ni urenda keiko kana ndurenda auga gake Vata wake gukuthe ni keiko na gutiri undungi endete gukuthe ta keiko utigirete gukira keiko Nunu wana leo wake muheaga mbeca auke agora keiko no nie ndia muheaga ati tondu anyendekana ki ni vicha ndari nayo ya mucii witu tondu ta riu ana ndingitiza kwa mundu rumio ngi mbeca na kwa ndina citigara itari kindu riu ndamuheaga ni ndu wa vicha to develop ni ndu wa muturire uria ugoka thutha-ini riu nona riu ndonia Bishop mbica ici ngimwira ndorera kana niwe kani ndiraite tondu kuringa ndo rarira nako ya Bible na iguru mimi ninashindwa na mimi niko na shinda ama ni nyenye Bishop akirora mbica akirora nake ngimuonia ari muthuri ngimuonia mbica ndamenya kana ndi nacio ndarerire ringi agekira vio kurira gwake kwathirire au riu na riu akirira ri araririo niki arauga araririo niki niko muigirira ni muigirire kigeni ni ndamuigira muno na ena batana ke ikoro na ni ndimukirirerie inda inene ngamwika maundu maingi matangi kwa dia tumia ingi koguo ndu cio ni uramugia uria ndiramuigirira maundu ria nyendete uguo ni mutu ni ari mundu wa sympathy muno muno ni agira karaini ni ga sympathy okay riu no twauma kwa Bishop ni 2019 2020 kiambiriria ni ndokire ngigia pregnant ya kana ga keri ndage pregnant ya kana ga keri ngiona atiriri maundu maraditwira muno communication ndirathie ngakoma thibitari no engi communication cia pregnant na kenda ri mbeca umenye mbeca iria ndi saverete kana ndia tu saverete no cio turathie na mbere na kuhuthira no menye mathabu ma kuruta timo ma gutara riu 2020 ndi pregnant ya kana gaka kanini agioka mucii Nulu tumira kwa Bishop mwiso-ini ya 2019 mwiso-ini 2020 ndoka ndagia pregnant alafu ndi pregnant 2020 kwa mweri wa kanana wa kenda wa November tondagire December mwana ngiona mwiritu okaini box mutumia uria ri wa mari nake mbica-ini na alafu ai mutumia wa 40 uguo ndona oka mbica-ini inbox yako WhatsApp ayetwe nginya authority yako ka inbox yako WhatsApp agioka akenjoria atiriri unadhani kuzalia watoto wawili kutafanya akae na wewe Ndu menya namba yoka ingeni ni namba ngeni yoka ni namba ngeni ngimuria ninaongea na nani bingowe pregnant maundu makogire uinyererekire ngimuria atire we ni nani akenjera unajivanya suri njivanya ukapeleka bwana kati kwa Bishop ili akupende ati mwende mukakesi ni reu arabu no menya rwa nenogire ndirathie nginogaga ngemusiki arabu nona akie screenshot uria marasa ati runa muthuri uria rwa aramwira twathiite kwa Bishop ati nginya ni ndamuragire thimu na thimu no oraga ake araitha evidence no mayuragira thimu iyo ake mutumio cia kenjera atiriri ati unadhani kusalia mtu watoto wawili kutalimeni akupende ngemuri runda muri ndiraria ndiracokiriru akenjera ara ndikenda kumenya ndiraria nao alafu ni ngia assume imagine ndi pregnant ndi na maundu maingi tondera watirire pregnant no yume alafu nenjikarete for long time thiria citari mwana ni mwana wa keri alafu riu riu anatoa umako kwa Bishop no kumuthaitha ndamuthaithirie okia komenani na niyo pregnant yokiria ati niguo kiiko gitu nikumuthaitha tondu ni murwaru niguaga muno na ndari na peace of mind au ni murwaru na peace of mind alafu sukari we iguru onake alafu nginya vingwa mwendetire ndagitari wa ploti okia rore pressure yake ati augite iguru vio nginya ni athithinaga agikora nomo pure 100% nomo kaya ndo amaiganagirira maguru atari na sukari ni au ni ndarigirwe alafu no menya ni mundu itangia munyitire na evidence no lazima kinirambe tondu ke arathia getete na kanira nako ya Bible na kamiokereria na iguru nake itanayo koguo ya kesi yake ale ndito muno arabu gukunja uria arakwariria arakwaria ta mundu urathie matuini ni uria orerete nginya kanua ni brother wa kanitha biu riu andu aingi no
ni mangianduire to ndiraria muno kumukira kio kana ngethi arabu akanje gukwira tumeokoka tunashukuru Mungu no story iguthirira au arabu twathi gukesi ni ndayukagirwa ni ndu wa kumenya kienania na ni amenyerete kuenania miaka mingi riu nona riu 2020 ucio nioka ani inbox na to ndenda kuthie kugia mwana ndathaniria stories arabu ndaiga screenshot cia raurira ndarora wega na mbeno ni ya muthuri arabu kwina nde pregnant ndai na complication nyingi muno arabu nginya kuguro kumwe kwari kuimbu arabu akenjira aterere ndimutumire mbica ndimurie kuria kuguro kuimbite kiro-ini ngimwira aterere ndiragutura cioro wa maundu makwa ringi ndiragutumira mbica no ndimucate already ndagutumira mbica cia kono ko ndanjitie utumire mundu na ta imagine ngai ni amenya ngithia to ndamutumira mbica mutumia ucio kiria kende chatia kenjira usitumie akimugweta ritwa riu ndiko mugweta akigweta riu muthuri ritwa usimutumie hiyo mabicha tena hiyo miguu yenye imekaa kama imekonda nataka miguu minono na matako ku nigueruge kuga wamutumire muthuri niwe gutumire mbica ici muthuri ni wana ndatumira mbica ya kwa riu uria ndwarite ndi pregnant tondu ni arenda mbica nona agatumira uria nake agwaka kunjira ndikatumire muthuri mbica ndarenda maguru makondi endaga nginya mundu atewe na matina manene riu ngiteithiria maundu mo ndiendaga mae stress muno 2021 ngigia mwana 2020 December ngigia mwana 2021 mwana na miaka kindu mieri 3 mieri 2 riu ngiona atiriri mbeca ciakwa ni ciathira na responsibility ni ndacianjika ndatono undu wa mbere nyumba turaria ngiru 12 na rabu ndina mwiritu wa wira na whatever ni ndagura pambasi na whatever hai riu ngiyuria riu ngiona atiriri uyu mundu gutiri responsibility one mwarateki na mbeca ciaikia ye na wararuta ku ngiona atiriri uyu ari wa kuthira ndi munginye kuria na guguti ayo ende ai naguo riu ngiteka step riu riu ngiona riu tondu mbeca ni ciathira na ndi na otherwise na rabu COVID ni yoka na ndaikara nyomba riu na nginya kuria ndarutaga wira ni kwathirire na arabu ndi kuma ndagia mwana ndanjirie communication cia gukoma gathibitari ana no menye mbeca ici no cio turahũthĩra riu ngimwira atiriri 2021 ri umenye no mwaka uteki responsibility riu either wina mbeca kana nduri riu ndungĩnjiguithia riu nduri riu that time it has been long kuma ngwikire kila kitu tugiaka muci na nie ndirona riu kwina muci turagota ngicenjia mwana na kindu mieri 3 ku 2021 nima muikio ndamunyitete nake omukoro we nimathiire gicagi nyomba iria ndakire riu na finance na kila kitu muikio ucio mena sisters yake makingira nyomba iyo makiurwa mbica na ng'ina ithe ndario mbica ng'ina na ithe na sisters yake makiuma athika makithie nginya gicagi na muikio ucio makiura mbica woini yakwa ya Facebook we uria ndirokanga post mbica yakwa mwire tucio nake aroka ka post mbica woini yakwa kanuma mbica iria mahura gicagi riu nyumba-ini yakwa riu arabu akanjira gatiriri nie njikare guku town kende wa gicagia na ndaramaka ni aramenya ati mete yo ndorete muthuri ni mithiru inya riu ngarigwa nie na ndioro wa metia na ndio ni ndale mundu innocent na muciende ndaga gwaka akiposti mbica akinuma arabu akanjira gatiriri ta ugoretwo ni thutha waku tondu muthuri waku endete mundu wina thutha munene arabu we mawaka meti ma muthuri ni monide mbica icio na ni maurire thimu akinjuria atiriri muyamo na muthuri ngimera yetu yamu akinjuria kare kema ana kora mundu naimaga mutumia wake gitio giki yake gitiathie muno ngimuria atiriri nyumu amuria kai mundu mukore ari na thutha munene atia atinda akiringithania naguo nie na ndio mwana ni maundu magukuthia na matia ni infectio na nini kira kianduthie makiria ni kuingira privacy yakwa ni ndimwitikiritie ke maundu mothe no nari ni vuata aitwe nginya authority yako ni vuatanie arabu ndamuria atiriri no mnyaru mundu buni menyekire na arabu alatake awira-ini makiona na nginya masista ciakwa na makase ni makwa na family nginya kazi ni yakwa akiorder ni makenjira atiriri tatengera no matumire menye by the kwina post Facebook ngemuria atiriri akenjira tengera online ngemuria online kwa akenjira Facebook ndengera rungi kona ni waria kindu ta mbica ithano cia mbere ni ara post mbica na akaruma na ara post no riu ni ndiramenya no to ni ndimanyitete na mbica na arabu sisters yake sisters ya muthuri ndari na namba cia ofingo eyo
status ye marambo posti makauga family kuko ni ndamenyaga no wega biu riu yapindire ndereti namba cia sisters yake niguo ndige kumona na ndige gucina ngiona status ciake rugama hanini mutumia uyu ungiri ari kabira ya muthuri ndari kabira ya muthuri ni ndegwire ndishua no ke twathie ku kesi vingura ndarutire mbisa augite kabira yao ti kabira yao uguo ti ati arakomena tondu wenduri wa kabira yake ni ndiamenyire specific yani ni mundu kumenete ndari na gitumi ogyo githia gutaria kumenete niki tondu mundu atio gukomena no warie maundu maingi ni ndiamenyire ni kabira kana niki tondu nginya ukaga andu ana kou kwao batitulagia kiiko riu twakinya riu auka numa aposti mbica uria ndira post Facebook akengera posti ciakwa aratake wira ni mendire kumenya niki kirathi na mbere tondu maurire thimu mari na namba ciakwa ni kesi yake ni ndamwethaga rimwe ni ndamuguragira thimu akaoria ngamwetha thuru arata cio ni manjuria atiri mama confidence kari kirathi na mbere ngimwira nie tondu ndoria muthuri niki kiratuma anume nginya okay kuingira privacy ciakwa ni na ndoi nginya ritwa riakwa Facebook amenya naki anjiriria atiriri nuona kata kumumbura ko ni ndirambura ko mundu itoya atia shua ni nani kana murata wakwa riu ni ngemumbura ko ndu wakwa avondi maundu maingi na post cio vya numania ndiamucokire gutundu ndamwirire alafu ruwa makiona ngandire nyenya kana ndirera aria muthuri uyu aria ngandi na batana kiko vio nona ni matwara mutumie mucindi na ndiraria yani ndaria na ndi munogu riu no ru responsibility ni kinyete andu nginya nyomba riu ira kinya andu ikaingwa niguo ari riu kuma ndatiga manjukumu yani tigutiga ni mbeca cia thirire kuma ndatiga manjukumu na ndi nyomba ni nda spend everything nyomba no mwaka ingwa niguo ari no ndenda ko mu expose rimwe ngiciria atiriri kende mutwarire mwana wira-ini riu mwana uyu munene na gaka kanini ke kanena ni oguo 2021 2022 niguo athiaga mathi magacere tukithi tugukora ni athamire kuri ari ekundu kungi na tutiui yapindire tuthi kwi munene wake ngithii ngimuria atira ndonda mundu bura tukirwa atie ovu njue kana ko moitha mamoithaga arabu kuwira nitrathiite makesi maingi make ma irresponsibility maginya ndorenda kuingiria mwana thukuru uyu mukuru arabu ritwathie ndorenda gwika nginya shopping ndirikanaga athie ka supermarket nona gaturori akathie akarugama kwina mundu wiyuritie sukari na wote bakaura mbica akaura indo icio mbica ngithii wira-ini gwake gukezi ati ndareka shopping akaruta mbica akona ni iyo no we ndire shopping urekirwo ni gutire shopping ndirekirwo ru arathie ru yani ni mundu uratuma woneke atiriri we akuna kitu na njua yani mundu uratuma wiguike we down vio akaruta shopping icio cia tuturore akoria nginya mundu uci wake akamwira ati ni nyendaga shopping nene biu na nona ruya gaturore njuru na mundu ndiye kuriwa niki urenda na vingwa ni mundu aurire business supermarket no na ru alafu matwara ru kou ando okanuma mutumia ucio anjira nginya uria inde useless yani mando maingi tu basa no mando maingi gutiri ndu atoi wako anondo umwe ari yake njira atiriri ati tigaru ndetuaga model ati tolete model waingi Kenya ru ngiri gwa atiriri kani muki uranjira ri tu model ati ndetuaga model ati tumeona model wengi wa Kenya yani mwekere posi ya nini tuguthie na mbere murari nguririkanie turacutira guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort ungenda kumenya maundu maria mothe mathia na mbere guku wingira haria mitambo-ini ya Facebook wandike Ruiru Rainbow Resort kana hihi Rainbow Resort kana Ruiru Rainbow Resort I'm not sure one maundu maria mathia na mbere guku no woe namba yao hau ungikorwo mwi kambuni murabatara team building murabatara kundu ngirehe ciana ithakire ni urabatara gwika video shoot ni njue kwina ini matwirораgira ni urabatara maundu macio mothe mabataraga kundu guthaka the place is none other than Ruiru Rainbow Resort ogurikane tuna kambuni ya Zunguka Africa Safaris uko hini wabatara thabari cia guthie nja wa bururi guku Kenya kundu kuria kungi guothe ungienda guthie gucera no ukorwo ukimacerera onao mitambo-ini ya Facebook @Zunguka Africa Safaris kana wingire Instagram TikTok guothe @Zunguka Africa Safaris rugana wa muthenya wa umuthi ni ruthire oguo ni rurathie rumatite kumata nikio ndauga tuingire kabreki hanini guest witu akihihia hanini tutanacokereria na hino ngwire uthi na mbere gutwandikira maoni maku mwena wa comment section story no twirira tutwara atia
utwire hihi kana no wandikire our guest kindu gya kumumiriria kindu gya kumwikira hinya na utuhe opinion yaku egie riri igi gukorwo ugiteithiriria mundu tondu kuringana ona show itarikite kuringana ni haria ndirona thina wambiririe ri ni haria murihire nyumba ya mbere no ni tugukinya hau no utuhe opinion yaku egie mundu gukorwo hihi agitua church guy church boy mundu agukorwo akihuthira sympathy no igwa mathiaga gukezi akambia kurira nginya agacoya na kirikaniro no ko gitwandikira your views your opinion no ko gitu criticize tugithia na mbere na uthie na mbere ona go subscribe ni ndona muno erora na mukariganirwo go subscribe etikira ona icon hindi urerorera etikira kuhutia kanyama kau ga subscription no hutiga kengere na getha video citu itigakoragwo igikuhituka wire tucokererie haya twakinya mundu waku twakinya riri oguo riu aroka kunjira ni ndiretua model yes ni uretua model ni ndiretua yani ni magara mandu maria ekona ta marato mainyiririke biu na ni ndathiaga na mbere na kunyiririka ndekagira wega biu na ngeyenda arabu ndendaga ndendaga njikare uguo tuta yani njikare ta mundu tari kiene na ni nderaga ngai ndugetikire inyiririke nginya andu mamenyereke andu mamenye riri waku no uturaga na niguo gwathiaga na mbere riu mandu mama kirona ndirathie na mbere 2022 niokaga mucie ndari shopping twina mwana munini yani uko ni responsibility ndiramuvoci ndamwira undu akaurira mami wake thimu akaurira ngina thimu akamana ndiramwe stress ndamwitie school fees akaurira mwaro wa ngina thimu mwaro wa ngina aurirwa thimu no tarutwa nindirikanaga vingo ndathiete nduka ndamwira ndakacoke na kuria wira ni tonithu twethekana no niko karoka gacoka ndamwira eke wega ikoguo weke wega please ndogacokie tuika tutari na kindu gia shopping tondu nona mbeca ciakwa ni thiri na ni nyiririkire biu na ti ati ni itari ubwa kore ndibu yani mbeca ciakwa ciathira turi onawe ndi maundu-ini magwaka mucie riu ni akinyaga andu ndamwira kaundu akaurira sister yake thimu tuge ru twikarete ugo sitting room ni ngona no thimu tondu ni ndakinyete andu nondu la maranu mangandereti namba ciao na mwe kumburoko nondu wa thayo wakwa ru ngona sister yake ndo ndamwira agure pamba kana kiondo ngi kora toto nini kauka kanini riu sister yake akaurira kanyeta we mumarayo uyu ati au watoto wenye umesa hata tuko sure kama ni wa brother yetu sister yake alafu araurira njikirite loud speaker uyu ni arego ndigwa senti ni sister yake ni loud speaker ndamwikirira ati hata au watoto ni umbwa mtoto wa umbwa ni umbwa na mtoto wa nyoka ni nyoka ufanye hivi uondoke nao watoto brother yetu atasaa wengine wazuri kuliko hao au si watoto rungiri kwa terere no korwo menete mundu vio no ciana ciako waciuria casually undu cio ni wandurire muno pole tondu riu no korwo ni mamenete no ciana ni moyo wega bio ndaikire itari ciana kuu kwao ciana ciako maciuria ki na rabu ndamuria atiriri niki kiratuma witikirie nginya sister ciako ni mamenyerire kunuma manjetaga nginya mumara of which ni matire manyitana mundu na ngai ni mwira ni ndi ndauma nja wake iko nginya thaici no thaici ndi single riu no gukora ndi single tikuga njagane riu ngimuria atiri niki kiratuma urekerie nginya sister ciaku irume ciana ciaku cizite ngui ko taraturwo ni ciana iria we ciarire akinjira sister ngu ana shinda wendie munjinga werewi mambo riu ngirigwa atiriri nginya mondo mairumie no kwera waita understand ko mwana ni twangui na nginya arasiruma ndatinia thimu akandika message akauga watoto ni umbwa hata sio wa kwanza kusaliwa mtoto wa umbwa ni umbwa uchukue wende na wao brother yetu atasawa wengine na arabu ndaramoria arabu ucio ndatinia thimu ugiaka ura no munya matiriko meka undu tofauti arabu ni anakira kia makagia no karo magikoruma ate ni wena thina we no ruo urakoruma I'm sorry to say aciaririte mucie na muthuri wene na ni munini muno kwi muthuri we rastimboni kwao na ni warona ate wendo ri mwega we mumaraya na kenda ria ika aciaririte au mucie na muthuri wene oyo urakuruma oyo uranuma riu arabu cio nge nake muruma nie no ino ndatinia thimu akanjira atiriri owe muwanji wewe owe hata baba yenu anaguanga muwanji baba yako baba yangu sasa ananyandikira message
ona ndiracokia message na the same time ona ndiracokia message akaura na raura na Airtel alaula Airtel go Safaricom ni nini unakanga ukibia brother yetu story ati stress ni ko mwireke shopping na maundu maria afati ni gweka ta responsibility cia mundu rume tondu ni mbeca cia kwa na ithirire na nginya wira rufu thati ro ni na ndeciragia ati ro ndireka manjukumu asivite mbeca nyingi muno ni undu wa visa ya gwakira ciana kana maundu maria mangi kumbe gutire kindu ari akiuga ndari ndake nginya ngika maundu maria mothe maturi ni nyirauga ndari mbeca ndeciragia atiriri ni visa ene ya ciana ni kiara save na ndenda ku withdraw in case agacambura ciakire family kana kire ciana ciake kumbe gutiri undu tocio ni wathiaga na mbere riu makinya ndo mareta ciana ciakwa nyoka ngetie school fees no mwaka yani ni use a lot of energy and struggle niguo ari school fees iyo riu last year nindakinyira ndo kana nindiranjiumisa tondu nginya mwana ndangiona ithe twathi kumutwara ntirona nekiri ate ni athamire kuri ari na ndaratura ndaroka nginya mucii arabu ngiona atere ndire stress ona mwana ene ciaragwa na agakua ni wega kwanjia mutorina mwero na gwetikira no menye we single instead ya gutinda ukibosi icio riu au ni ukiko kiathirira pio ugitwika ru ndi single na ciana igire muiretu na mwanake na nyumba ikwao gicagi irio kwao kihiko giathira ri kihiko gitithiraga oro uguo tondu imwekite uhiki imutiekite uhiki twekite uhiki na ni mogite makaracia right matiaracitie ni kuoya maoete uhiki tondu mwanake ndari yani mwanake ndari wira ona wira ni agacoka which ndacokire ni mutigithukanirio riu uhiki ni mugutigithukanio ni kanitha kanitha mamurite thimu nginya makanoga arabu aurwa thimu ni pastor akorwa njeni na watoto wako tukopoa tunashukuru Mungu nginya maundu mamothe mathiete na mbere akauga tukopoa tunashukuru Mungu tunamungonjea tukurundi kwake ruko tire kesi pastor ngiathire nake tondu ru pastor nginya njuragia atiriri no menye rukanitha uyu turi twira twekire oiki oru nungi mweru ruo na matio maundu maya mothe ru nginya kanitha uyu turi macokire kumenya banda mo ni ndi ya primary orua mutigo kestondo wanginya orua no manya ndi mora orerwe konene orua mukwanji na familia niguo yani akora kwena thina itaturiwe kia kauga aterere tukopoa tunamshukuru Mungu tunangojea kurundi kwake we haya ke gucokie kiria kuma hindi no mwatigana riu muri muonana asa mutige muonana no arikiri horo wake biu no gwethaga mwiso niguo riu ndwetua reke ndigana nake tondu ni ara stress biu ni ewa gusturago akirira mwana vithi no mwaka mutware yani we wona tani tora mutigira mwana wambia ole round wira-ini acoke riu ewa ibware school fees arabu nona ru mandu tamwe ni marakugia arabu mwiso agacoka agatuma muiretu atati riu ule watwaritwo mucina ule wa mbica cia mbere akamutuma mwiria anumia njiri atiriri ativindatetie mbeca cia mwana cia transport ya thukuru nungi mwira atiriri akenjira atiriri agituma muiretu of which toni kumutuma kanimuka akimwira atiriri ndigana nake kani avokacire uni muiki uranjira ndigana nake ni avokacire na ena mwana wa miaka 4 runge muri atiriri inge igire iguthie ciothe ni ciake ndirarega nindetekeririe atiriri nindetekeririe ndi single na gutiri undu rathie na mbere wakwa ta wa muthuri na mutumia nindetekeri no ciana iguthie atia tondu ciana nibati ni kona akiacio akinuma irumi nyingi biu akinjira ati kani avokacire na ndige kuyoria ungi stress inge mwira wa responsibility auru ni twakinyanirie riu tondu ici ciaku ti ciana uria wake wa miaka 4 niwe mwana uria wake wa miaka 4 niwe mwana na nona arabu mundu uyu ni mundu meya mwe biu tondu gutingituika ndetia mbeca cia transport ndandika message ona rio ndiara ura thimu aruta message iyo ku no mwaka akorwo meya mwe haya ahiki ari ukunjiraga wonaga mbica ciao ri wauma mucii ni agutigana nao kana ni aguthi na mbere na ndugu nao ni aguthi na mbere no thire na mbere no athire na mbere nao wanageria gukorwo ukimwira ni ukumutwara magoti-ini kana wanageria hi kumutwara magoti-ini akorwo agithomithia ciana ndie ndageria ndio cia kumwera ikinya ndie ndageria ni kwaga uhoti ndikenjuge maundu mau ndambaga komae
time nenda mbako my time na alafu nende gwo makeno gia muno akiri ndi ndageria tondu nginya divorce pando tutire tureka divorce tondu divorce ni mubataire mwike ko ni mwekite ohiki we no ndageria gwiciria ona dioi reke tuke uhoro-ini wa uria ukoretwo gika mahinda maya kuma mwatigana kuma twatigana andingine ndi process njuru muno ni amenyire nita mundu uria tu wago kuoya we iguru gacoka gakupuru down na gati umenye ru atigire ni ndi nyomba ni ndaremwa ni gucoka wira thutha wa mwana uyu munini ni gusturago ndirasturago na although ru othe me thukuru ucio nge F4 years riwe playing group uyu munini na kio uyu munene grade 1 koguo gutiri mwana ndi nake nyumba of which ni uramenya ciana nini ni ibataraga maundu maingi muno na gutekwa responsibility ni undu wa guthi thukuru tene na whatever riu ni atigite ngiruta wira yani atigite ndi down no kwina biashara ndageretie kuiga no ru biashara ngikorwo reka kila kitu nayo ndingiota ya kurugama ukoretwo ni gukura gikoretwo kiruta wira riko hinda ri for now ndire wira na ndina lot of bill na si suku vis rent house alliance no ndira tura stingai mundu uyu tondu hota kwirora video ino ri kana ni kigo kiriku ungienda kimukinyira ungienda kumwira ati uhoro-ini wigie ki uhoro wigie maundu maya mothe agwikire ni wamurekerire ni ndamurekerire ni ndetekirire gutigwa niwetekirire uria ulikubali kuachwa niliachika in fact nimeachika vibaya sana ndio kaundu ngienda kumwira ndamutikira ngai tu thiini waku ni uraigua wiguithikite ni warikirie na mundu uria piu ni ndireguithika piu igana kwa igana 100%. uguo no maratathi ma divorce umacaine ni kwenda arere ciana kana ngai angikurathima uhote kurugamirira ciana ciaku ndugikona wira wake ni ngai angindathima hote kwirugamirira ona nginya thimu nginya ciana itingikamuria kuria tondu nona kana kau gakuru kuvingo matwathiaga kumwetha tukathie wira-ini kuria arima tugakora ndari ku mwana ucio makarira utuko mugima akanjuria koni mamu ndarienda wapi nondu ucio ni wamwingirite biu nginya gokagira utuko kurira ona ningegua uru piu nginya nake ni akinyete andu oguo arakoraga kinya miaka 5 6 akaga interest ya ithe nundu wa kumwaga maita maingi aravuwe ngiana ni njugaga atiriri nginya thuria ria othe marendorera nuko numerete mundu no mwana wa muria ki mwana ni innocent na agioka guku thi nginya ndamenyi na ningi tu mwana wa guciarwo na nja aciarirwo akikoni na ni ndiamugirire gwitu ndamugia twina muthuri uyu ni uru muno mundu gukorwo akimena ciana niguo kihiko giaku we ungiuga thina waku munene wari ki thina wako munene wa kihiko-ini kiu ni kuvoci icio yani uria mundu eraga mundu aterere taru ni muiritu wakwa kana yuthi rere ndorera tha ici riu yuthi ndugetikire kuya mundu urume utangiota gukuprovindira ati ni ngai ni akumurathima ndingetikira ku advice mu yuthi uguo na ndagika imwe kiko giako giathukire ni kuya responsibility cia mundu urume aciari ake ni mwaranagiria asa ndia mwiso manageria gukwariria kumwa aciari yake mainukurundire no menya riu twatwaranaga na kuringana na twatwaranaga na mwanake uyu niwo mainukurundaga acia andu matiari oru reke njuge no mwanake ni wanikurundiria andu ao kumena tondu runa watwahetania kaundu kanini mwana arwara akaurira ngina thimu na nie ndi yau yani tondu tunini tumaino issues no bwakangia aurire ngina thimu na rakumoni uria ndi muru riu andu aru makingeria maundu mau riu makumena uguo riu andu matiari oru no wanikurundia andu ao kumena tondu runa riria mwiso ru ndona maundu ni mathire na ngimuria atiriri mamu ndegwe kwena mundu rokire ku mucii ngina njuririe atiriri ati ureciria riu guku gutigoka mundu tondu fulani ni aikanirie reke ngwira ekuikia andu 10 wendo ri mundu we ti mundu niguo ngina njire na kanua gake riu ngimwira atiriri nie na ndie na thina na ria ekuikia anacio 10 acio muratu itua iki no mumbatie ni mumenya atiriri kwena ciana igiri kwena ciana igiri iria bati ni kurera akenjira atiriri sio ulikuwa na kasi endelea venye ulikuwa na endelea kama yuko uai akikuba utaria niguo ngina njirire we kai murori katutanginyitirira madam uyu agie wira atigane na gukorwo atigana gufuatana na andu acio ndu wa maundu tondu akigwa maundu maria makoretwo makimugereria reke nguhe kanya ndagika igiri huthira tu ndagika igiri utwire uhoro ucio wothe wa this marriage
ukurutite atia na uria ungienda ku advice mundu wi haria enda kuingira kihiko-ini ndagekore maundu-ini ta maya? Oro wa marriage ni ndutite mandu maingi muno kwananga miaka kenda na mundu no reke njokerie Ngai ngatho at least ndi na ciana igiri na still bado ndirio ang ndina opportunity ngi ya muturire-ini depending on na life uria ngomechusi ni mwenyewe na uria ngomioya ni ndutite gukorwo wi faithful despite ni uragerera maundu marito ni ndutite yani mundu ri waike ikoni uragerera maundu ta mayai ndukemenya ati uthiega gwika mitugo ria muru kuburuvira mundu rumi ati no wote ati taru akoni arakugereria maundu marito ndugeke maundu moru matangi gutethia ni ndu wa kwigithia mundu uru tondu korwo ni kwigithia mundu uru ningi komete na ndu aingi muno na gukunya nginya ndingire na lini yani undu tocio ti mwega nake mundu uria wike ikoni na niendetwo biu ni muthuri ndagatikira muthuri ucio for granted oguo niguo ndutite na ravu mundu rumio majukumu make ta responsibility mundu akwendaga responsibility either na weaknesses yaku na mawega maku ungiona mundu ratinda agicomplain mundu wa tondu tonini ndarakwenda ni mahiti arakwethera niguo agutige he mundu urerorera guku njari kana mwiroreri witu ri ungienda kunyitiriria ati kana ungienda guteithia ati ningienda ndethie no nyende kwanjia biashara yako Raisi ndina maundu maingi muno ana ni Ngai tu kundethia ndina balance ya nyumba school fees ya ciana ciakwa no nyende undu permanent taru kwanjia biashara yakwa na ngorwo ndi stable na ciana ciakwa riu no tutuge taru ndi biashara yakwa ndi kwanthi utuko nyumeria utuko igukora challenging muno no limbati ni kumagira thukuru no limbati ni kumatwara to ni anini ni limbati ni kumagweka preparation tondu mwana miaka ena igukinya December na kio ngiara kinya next month miaka mugwanja uguo ungiona handu kana ugika wira gaku maundu no makoma makiagirira ningigia wira wakwa to geke ndu wikata wira tondu Ngai ni eko ningiona wira wakwa no njokerie Ngai ngatho na nori ongikorwo na ngoro ya kunyitirira Ngai no amutethie tukwenda mundu of course mundu ni ukwenda ndukiambia divorce urikie process ya divorce no nyende mundu wothe no nyende mundu wothe uyire sheria ithiaga kana ri uthomerete roya and the oro wa process of divorce of which iyo ini affect kwa sababu riu ndi single tondu atiriri maratathi nimo marauga ndi married of which no nyende thie na mbere piu niguo no nyende mundu uria wi wathoni andethia ate guthiaga ate mwethete kindu na mundu mbere ya divorce meguku ni meguku advice twaheana namba cia thimu uguo uga mundu angiuka ni kwenda mundu nyendete no ndikwe mundu uramenya responsibility and the role of the family wow gituhe namba cia thimu tuhe namba ciaku cia thimu 07 19 338 763 0719 chokera 07 19 338 763 Utari tore ko mundu agenda kunyitirira Jeni Muthoni Mbogo no mostere mpesa yokaga Muthoni Mbogo kuma kuria mwena wa Embu riu njikaraga Thika he riu ni rugano rwaku ni rwa makia no undu uri ingenda gukwira ciugo ici igiri utore cire yagira ta kothi ati kunika kwa muiko tiguo mwico wa kuruga ngima kiu ni kiugo kia mbere kiugo gia kere ni atiriri ni witikire tondu wa kwitikira ndukuhota guthie na mbere na guthie na mbere na muturire ndirwo ni psychologist umwe ati nona process ya depression ikoragwo hana oguo riu wi haha ri ni hindi yo wina meciria wetikira wambagia kwambata wa kwitikira uthia wikurukite na hota wikuruka wikore kaburi so jikubali miaka iyo kenda ni minini muno andu mahagwo nginya ithe baba ithe brother yaku ndarohetwo miaka 20 baba witohetwo miaka 20 good ithe ndaraumire na we ona tikuohwo maisha maku no mathia na beto no wageire twana right so nothing is lost you're still beautiful, you're still young Ngai ni akuresto ona akuhe mundu ungi mwega ukira ucio na twana twaku Ngai no agutu ni tuguthoma ni twathomirwo na mathina tukirikia so don't you ever a single day give up kana utetie Ngai kana wimene icio cigwira ni ngutigira muthenya wa umuthi mwirori nawe ugitikire gukorwo ukiaraniria na Jeni haha
na sana sana muko mukimusupport yo na akigia kawira handu ari rokaga handu ari agukorwo akiroka na hoine akagira ciana ciake thukuru munyitirire na njira yothe ungihota either emotionally financially maundu macio makiri mothe namba ciake cia thimu ni icio akuhe hau ina ningĩ ta kumuhia wa maingĩ itikete cemani muthenya wa rucio mathaa otamaya ndimwendete muno. Have a good night. Bye bye.